Bururi wa Kenya ni unyitanire na thĩ yothe hari kurora ni makinya marĩkũ matacukĩtio hari kunyihia ithabu ria atumia aria mari na thĩna wa Fistula. Na thĩinĩ wa igongona ria ũmũthĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio ni First Lady Margaret Kenyatta, ũhoro nĩ ũhithũkire atĩ o mwaka bũrũri wa Kenya ũkoragwo na ũhoti wa gũthĩnja atumia 1,500 na aria mari na thĩna ũyũ, ona gũtuĩka namba ĩno nĩ nini mũno ikĩringithanio na aria mabataraga ũtungata ũyũ. Kũrĩa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta atumia 400 nĩ monekanaga na mũrimũ ũyũ, ĩndĩ no atumia 200 makoragwo magĩthĩnjwo. Although fistula surgery is increasingly available, we are aware also that we are being able to operate just about 1,500 women per year in the country, against an annual estimate of 20,000 women who suffer from obstetric fistula. 1,500 against 20,000. We have a long way to go, but we will get there. And we operate on about 200 of the women that have this condition. We've met some of them. The other ones are referred to other departments. Sometimes there are other causes. Dr. Kisia told me there are other causes sometimes. It could be cancer, so that prevents it that way, but there are other things, so they go to other departments. First Lady Margaret Kenyatta augite Wagi wa umenyo wigie murimu uyu ni kimwe kia maundu maria macungiririe atumia aingi guthii gwetha motungata ma urigitani riria murimu uyu wihiriirie. We speak on behalf of women whose suffering goes unnoticed, whose voices remain unheard. Ihinda-inĩ riu ciumia 2 nĩ gũtanyĩtwo atumia 50 gũkũ bũrũri-inĩ na aria marĩ na thĩna ũyũ nĩ magũkorwo magĩthĩnjwo hĩndĩ ya kambeini ya gũthomithia atumia makĩria ciĩgiĩ fistula. There remains a backlog of nearly 1,000 cases of women living with fistula awaiting surgery every year. This situation has been made worse by the current COVID-19 pandemic. Muthoni wa Munyaka ni umwe wa aria mahonete thĩna ũyũ ũrĩa araikarĩte naguo kwa ihinda rĩa mĩaka 13. Ruo, mitangĩko na kĩgirĩko arĩ mamwe ma maũndũ marĩa atũnganire namo, na kuongerera ruo kĩronda-inĩ, kwaga gũtaũkwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ arĩ naguo gũkĩmũcũngĩrĩria ona kwaga gũthiĩ gwetha ũrigitani. Mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ. First of all, self-esteem yaku kuma wamenya ũrĩa ũhana ĩthiaga thĩ. Social life ndukwenda guthii handu hari andu ni undu worio hana ni uretigira ndugathukie ni uretigira kuria tondu yakwa yake affectite mwena wa kioro kinene kogo ni uretigira ginya kuria nduka mess kogo ndari gutiari kuhuthu mundu ekiraga diapers na tondu diapers ni very expensive ndukuhota ku afford urekora rimwe tu urareka tu kioro gikaima kionyewe ni ugacoka ugithamba. Kwamuko na kuigwo keheri-ini ni mamwe ma maundu maria mutumia wothe uri na thina wa fistula ageragira. Muthoni akiuga ihinda ni ikinyu wa Kenya mathomithio makiria ciĩgiĩ murimu uyu ita njira ya gutigirira aria mari naguo ni mahota guikara muingi-ini matari na thoni kana guoya. Atumia aingi kwaga gutaukwo murimu wa fistula gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩũcũngĩrĩirie kuongerereka na njĩra nene. Atumia rĩrĩa marĩkia kũgĩa ciana magĩkĩrio rĩtana rĩa gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda gũkorwo magĩcekwo. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.